Gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ, reke rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya kerĩ, nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ thibitarĩ-inĩ. Tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mũrimũ kana mĩrimũ ya mahĩndĩ, na mũno tũkũrora nerve ĩtagwo sciatic nerve. Sciatic nerve nĩ njũĩ kana nĩ kũrĩ rĩtwa rĩa Gĩkũyũ, no ona ĩkorwo ndĩ rĩtwa rĩa Gĩkũyũ, nĩ tũgũtarĩrio harĩa ĩrĩ, ũrĩa ĩkaga, na mũndũ wĩnayo kana wĩna gathĩna ka sciatic nerve tũngĩmenya atĩa, na ũngĩcoka ũrigitwo na njĩra ĩhana atĩa. No ũngĩkorwo na kĩũria kĩngĩ we wĩnakĩo kĩgiĩ ũhoro wa mahĩndĩ, namba ĩno ya SMS ndĩnayo haha nĩyo 22480. Twĩna ndagĩtarĩ Ann Kamuge gũkũ thĩinĩ wa studio, na nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa orthopedics kana ũhoro wa mahĩndĩ. Reke nyambe ndĩmũnyitie ũgeni kuma rĩa twĩrĩgaine. Ndagĩtarĩ, kuma rĩa twĩrĩgaine, ũhana atĩa? Ndĩ mwega mũno, Gĩthĩnji. Good to see you. Good to see you too. Rĩu ũmenye kwanja twĩ hĩndĩ-inĩ ya heho. Ĩĩ. Hĩndĩ ya heho ũiguaga mũndũ akiuga rĩu nĩ hĩndĩ ndĩratio, kana nĩ hĩndĩ ndĩrahandwo, nĩ hĩndĩ ndĩraturwo nĩ mahĩndĩ makĩria. That is true. Kwanyu kwĩ heho? Gwitũ kwĩna heho. Yes. Kwanja ira ĩrarĩ nene mũno na tũtinona riũa. Na gwitũ nĩ mwena ũcio wa Thĩka. Imagine Thĩka kwagĩte riũa rĩ. Ĩ mĩena ĩno ya Limuru ĩhana atĩa? Na rĩu rĩrĩa kwagĩa heho ũguo mũno, nĩrĩo mahĩndĩ makoragwo magĩakĩrĩria kana tũgakorwo na gũturwo kwa mĩĩrĩ mũno. Ĩĩ. Karibu sana. Asante. Ũmũthĩ rĩrĩa twarĩrĩria ũhoro wa kamũkiha kau getagwo, nĩ kamũkiha tũgweta, kamũkiha kana tũgeta getwo sciatic nerve? Reke tũgete kanerve na Kanerve, Gĩkũyũ. nerve nĩguo wega, ti mũkiha, eh? Ĩĩ. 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 Sciatic nerve nĩ kĩ, na no ona ũgĩatwĩra no ũcio nĩ mũndũ tarĩ rĩngĩ ndarĩigua kĩndũ ta kĩu, no rĩu watarĩria rĩngĩ nĩ ekũmenya kana nĩguo aiguaga. Kana nĩguo aiguaga. Yes. Tugaga sciatic nerve nĩ nerve ĩrĩa ĩkoragwo ĩ the biggest and the largest, nĩ kuonania nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ nene mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ, na noyo ĩkoragwo ĩ the longest, ĩgakorwo nĩyo ndaihu mũno. Tũmĩonaga kũ? Nĩ ndariri kũrĩkũ ingĩkorwo igĩtwĩra nĩ tũragĩa na thĩna wa sciatic nerve? Now, sciatic nerve ĩkoragwo originatĩte kuma mũgongo-inĩ waku wa njikarĩro. Niĩ nĩguo ndĩwĩtaga tondũ njũĩ nĩguo tũikaragĩra, kana nĩguo gũsapotaga, kana nĩguo ũkoragwo ũgĩkua mahĩndĩ maku ma mũgongo. So tũrauga, tugaga the sciatic nerve ĩkoragwo in the lumbar sacral region. Ndanoka na kĩbica kĩrĩa gĩũkaga haha, na maybe Mercy nĩ agũgĩtũteithia na mbica ĩrĩa ndĩrakĩheanĩte, nĩgetha mone ndauga lumbar sacral nĩ ha, nĩgetha tuone harĩa ĩkoragwo yumĩte. No nĩ ha njikarĩro-inĩ? Nĩ hau njikarĩro. Nĩ kana igũrũ? Haha wakua mũrigo kana wakua mwana harĩa akomagĩra rĩ, ĩyo nĩyo twĩtaga the lumbar kana the lumbar sacral region. Region nĩ harĩa rĩu ũikaragĩra. So yumĩte kaingĩ from L3 ĩgaikũrũka L4, L5 all the way to S2 kana S3. Nĩyo ĩkoragwo ĩgĩthiĩ magũrũ maku merĩ, nĩgetha ũkorwo wĩna ability kana power ya magũrũ maku. Magũrũ maku nĩmo matũmaga weciria kuma haha ũthiĩ harĩa rĩ, nĩmo nerve ĩrĩa nĩyo ĩrĩ supply information ĩyo, nĩgetha ũkorwo ũgĩthiĩ. Nĩ ĩgĩaga na Nĩ mathĩna. ĩrĩa rĩu nĩ ndakũhe mbica rĩu. Nĩ ha? Ake ũrĩa rĩu nĩguo mũgongo ũrĩa wĩtagwo the lumbar sacral region, kana ũrĩa tugaga L1, L2, L3, L4, L5. Ngwĩciria mbica ĩyo ĩngĩ nĩyo ĩngĩakorwo ĩ much better, tondũ rĩu ĩrĩa ĩronania mathĩna marĩa marĩtũrehera Ah, the sciatic Haya. nerve. Yeah, ĩrĩu ĩrĩa nĩyo the sciatic Ĩno nĩ rangi wa blue. Ĩrĩa ĩna rangi wa blue, ũngĩona harĩa yanjĩrĩirie rĩ, yanjĩrĩirie harĩa tũrauga mũgongo wa gũkua mĩrigo, ũrĩa tũreta the lumbar sacral region, ĩgaikũrũka. Mbica yakwa ĩronania atĩ ĩikũrũkĩte na kũgũrũ kũmwe, but ĩkoragwo ĩikũrũkĩte na magũrũ merĩ. Alright, koguo ĩthiaga into the right na ĩgathiĩ into the left lower limb. Ĩikũrũkaga ĩgathiĩ nyama iria tugaga cia njikarĩro, iria twĩtaga the buttocks, ĩgaikũrũka kĩero na thutha, ĩgacoka ĩgathiĩ na mbere kidogo harĩa iru-inĩ, ĩgacoka thutha gakere-inĩ, ĩgaikũrũka nginya o kũrĩa rũnyarĩrĩ-inĩ. Ũguo nĩguo ĩkoragwo ĩ distributed. Rĩrĩa twagĩa thĩna ũyũ tũreta wa sciatic nerve, medically condition ĩyo, Njoroge, tũmĩtaga sciatica. So the nerve is the sciatic nerve, not the condition ĩtagwo the sciatica. So rĩrĩa tũraigua tũgĩturwo nĩ mũgongo rĩ, nerve ĩrĩa kaingĩ nĩyo ĩkoragwo ĩgĩtura. So andũ aingĩ nĩ magũkorwo magĩturwo nĩ kũgũrũ kũringana na ũrĩa nerve itũ ĩikũrũkĩte, kana no makorwo makĩigua kũganda. So nĩ twaingĩra kwĩ kĩndũ gĩtagwo signs and symptoms iria ingĩkuonia atĩ sciatic nerve yaku rĩ ĩna thĩna. Na ngwamba kwaria ũhoro wa ndariri iria ũngĩkorwo ũkĩona, then twarie nĩ causes irĩkũ irehaga irritation kana ruo rũrũ kana thĩna ũyũ wa sciatica. Actually, kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ngwendaga gũkũria, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twagweta sciatica rĩ, mami ekũrĩa ngemwa na cũcũ wĩ kũrĩa, o cũcũ wothe kana mami wĩ kũndũ kũngĩ, tondũ mami to ũrĩa ũnjiarĩte rĩ, ekurigwo sciatica nĩ ndũ. Rĩu no amũtarĩrie na ngwĩciria tondũ nĩ arora kũgũrũ gwake ũrĩa kũhana rĩ, nĩ arora harĩa yumĩte na ũrĩa Na ũrĩa ĩikũrũkĩte. ĩikũrũkĩte. Rĩu yatuĩka sciatica rĩ, ndio ima sciatic nerve. Ima sciatic Yatuĩka nerve. sciatica rĩ, mũndũ amenyaga atĩa na thĩna ũcio? Good. Rĩu yatuĩka sciatica nĩ ĩrĩa rĩu tũreta a medical condition, atĩ nĩ yarwara, na rĩu tũkawĩta mũrimũ wa sciatica. Now kũrĩ ndariri iria ũngĩkorwo ũkĩigua. One nĩ kĩndũ twĩtaga severe pain, gũkorwo ũkĩigua ruo mũno. Na ruo rũrũ rwĩha? Rũrũ Ĩĩ, rwĩha. ũkũrũigua kwa, very good question. Yes, ĩĩ. Ruo rũrũ ũkũrũigua kũ? Yes. Depending na harĩa nerve ĩyo ĩkomeirwo rĩ, tondũ rĩu no ĩkomerwo kana ĩtuĩke irritated yo harĩa mũgongo-inĩ, kana no yũke ĩkomerwo haha kĩero-inĩ kana gakere-inĩ. Rĩu kũringana na mbica ũguo ũronania kũrĩa nĩ gũtune, kũu guothe no gũkorwo kwĩna ruo, so tũgakorwo na very severe pain thĩinĩ wa kĩero. Atĩrĩrĩ, nyambe njũrie, yo nĩyo ĩturaga ĩ kana nĩ kũrĩa nĩ ciĩga iria irigicĩirie? Nĩ kũrĩa ĩrigicĩirie. Oh. Tũkwĩra tugire kũrĩa yumĩte, functions kana wĩra wa sciatic nerve nĩ kĩ? Tugire nĩ kũhe information magũrũ na gũkũ kĩanda, so nĩkĩo hotaga kuoya kũgũrũ gwaku, kana ũgakũnja kũgũrũ gwaku, kana ũgeka maũndũ na magũrũ maku, nĩ tondũ sciatic nerve ĩno nĩyo ĩratwara iria twĩtaga impulses kuma thĩinĩ wa magũrũ, ĩgatwara thĩinĩ wa spinal cord all the way to the brain. Thank Ĩyo you. nĩyo function ya sciatic. Thank you, thank you. Thĩinĩ wa studio twĩna ndagĩtarĩ Ann Kamunge, na tũrarora ũhoro wa thĩna ũcio wa kĩndũ gĩgĩtagwo sciatic nerve, nĩyo tũrarora mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩenda kũrora nginya ciũria iria ũrathiĩ na mbere na kũndũmĩra. Namba itũ ya SMS nĩ 22488, ona no njarĩrie kũgerera namba itũ ya SMS ĩrĩa ndakwĩra 22488. Ũngĩkorwo na yakwa ya kawaru rĩ, ndũkĩndũmĩre kĩũria nĩgetha ngorwo tũgĩcokia na ndagĩtarĩ ũrĩa twĩ nake. Nĩ atwĩra sciatic nerve harĩa ĩkoragwo, nĩ tuonio thĩinĩ wa mwĩrĩ, nĩ tuonio thĩinĩ wa mwĩrĩ harĩa ĩrĩ na harĩa ĩkinyaga. Rĩu koguo na maitũ hĩndĩ ĩrĩa waigua haturwo nĩ ũrĩmenyaga nĩ ha haragũtura, nĩ ũrĩkũroraga, nĩ ũgĩikaraga ũkĩroraga nĩ ha hangĩ hena gathĩna. Na ta rĩu he mũndũ ũranjĩra we namba yake ya SMS nĩ na, aranjĩra kũringana na namba yake ya SMS, aranjĩra we nĩ kũganda agandaga, nĩ kwenda kwamba kũmenya nĩkĩ gĩtũmaga agande. Ũngĩcoka njĩra nĩ kwenda kũmenya nĩkĩ gĩtũmaga ruo rũu rwake rũgatũma nginya twara twa magũrũ tũhane tũtirakũnjũka, kana ũcio no thĩna wa sciatic nerve. Reke nyambe njoke kũrĩ we ndagĩtarĩ, na njoke ũgũtaragĩria atĩrĩrĩ, sign and symptom imwe ya mbere biũ nĩ kũigua ruo. Nĩ kũigua ruo. Na nĩ ruo rũrĩa rũkoragwo to harĩa ĩrĩ, to harĩa ĩrĩ, nginya ici nĩ ingĩ. Kũrĩa guothe ĩhĩtũkĩire. Okay. So na tũkugaga ruo rũrũ rĩ, no rũkorwo rwĩ kũgũrũ gwĩ guothe, ũkona mũndũ arauga, ndagĩtarĩ, kũgũrũ gwakwa kũratura gwĩ guothe, gũikũrũkĩte na kĩero, gũgathiĩ harĩa gakere-inĩ, rũgaikũrũka nginya kũrĩa rũnyarĩrĩ-inĩ. Ũguo nĩguo distribution ya nerve ĩno ĩkoragwo ĩthiĩte. Number two, no akorwo akĩigua ruo gĩkere-inĩ, na magakorwo makĩgĩa kĩndũ gĩtagwo muscle pull, ibũng'a, ndiũka kwanyu mũciĩtaga o ũguo ibũng'a. Gĩrĩrĩ gĩkiha. Gĩkiha. So agakorwo akĩgĩa ikiha, koguo nĩ twagĩa na agakorwo agĩturwo kũgũrũ, agakorwo akĩgĩa gĩkiha, na kaingĩ gĩkiha gĩkoragwo gĩgĩũka haha kĩero-inĩ kana gĩgoka harĩa gakere, na nĩ gĩkiha gĩkoragwo kĩ very severe na gĩgoka maita maingĩ. No akorwo na kĩndũ gĩtagwo kũganda. Thĩinĩ wa ciũria ciaku rĩ, he mũndũ ũroria nĩ ngoragwo na kũganda. Sciatic nerve yatuĩka irritated kana yatuĩka compressed, nĩ ĩgũkũhe ndariri ya kũganda. So twagĩa na muscle pull, nĩ twakorwo tũkĩigua ruo thĩinĩ wa kũgũrũ, na nĩ twakĩa na thĩna wa kũganda. Andũ angĩ nĩ makĩaga nginya thĩna very severe complications, nĩ ekũgĩa na kĩndũ tugaga burning sensation, kũhĩa kũgũrũ, kũgũrũ kũu guothe agakorwo akĩigua nĩ kũrahĩa. Now no ĩkorwo ĩ magũrũ merĩ nĩmo maraigua ruo, kana no ikorwo nĩ kũgũrũ kũmwe. Haha hararingana nĩ mwena ũrĩkũ wa nerve ũtuĩkĩte irritated o harĩa mũgongo-inĩ. Then nĩ harĩ kĩndũ tugaga tingling sensation, nĩ ta araigua indo iramũtamba, kana akaigua agĩthecathecwo, kana njingiri. Angĩ nĩ ta kũigua nĩ arathecathecwo na kũhĩahĩa. Icio ciothe ikoragwo irĩ ndariri cia kuonania atĩ nerve ĩrĩa tũreta the sciatic nerve nĩ ĩtuĩkĩte ya gũthũka, hũthĩre rĩtwa gũthũka, na nĩkĩo tũragĩa ndariri icio waigua ndauga. Good. Haya, mũndũ no eyũrie atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, ũngĩmĩtigithũkania atĩa na mathĩna mangĩ hihi mũkoragwo andũ mokaga namo no ũkamenya ĩyo ti sciatic nerve? Harĩ gũtigithũkania rĩ, rĩu ũcio nĩ ndagĩtarĩ, ti mũrwaru. Tondũ mathĩna mothe ma mahĩndĩ no nginya marĩkorwo na ruo, no position ya ruo rũrũ nĩkũ. Rwa sciatic tũrauga rũroneka gũkũ nyama-inĩ kũrĩa magũrũ-inĩ, barakorwo nĩ mathĩna mangĩ ta marĩa tugaga ma arthritis rĩ, tũgũkorwo tũgĩturwo nĩ joint. Now the pain degree ya sciatic nerve nĩ ĩkoragwo ĩ very severe, na pain ĩno yonekaga rĩrĩa wanjie gũthiĩ. Wũikarĩte thĩ ndũiguaga ruo, no wanjia gũtembea na kwanjia kũruta mawĩra maku rĩ, nĩrĩo pain. Pain ya sciatic nerve ĩkoragwo ĩkĩoneka. Koguo igua mũndũ auga, "Niĩ njikarĩte thĩ ũguo ndirĩ ruo, no rĩrĩa ndanjia gũthiĩ na magũrũ rĩ, ruo rũrĩa rũkanyita o rĩmwe, ibũng'a iria ikanyita kana ngaigua nĩ ndaganda." Ũguo nĩguo tũ differentiataga. But now on the side of medical doctors, nĩgetha mahote kũ differentiate rĩ, tondũ mũndũ oka agĩturagwo nĩ kũgũrũ rĩ, tũgĩaga na iria twĩtaga differential diagnosis. No akorwo nĩ sciatic, no akorwo nĩ hip arthritis, no akorwo nĩ irritation ya the nerve harĩa in the icio nĩcio twĩtaga the differential diagnosis. No rĩu nĩ ũtuaga ũgatũma mũrwaru akahũrwo mbica. Wamũtũma akahũrwo mbica ya mũgongo rĩ, mbica ĩrĩa nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtuonia structure, nĩ mahĩndĩ mena arthritis, that is one. Nĩ megũtuonia nĩ disc ĩngĩkorwo ĩkomeire nerve ĩrĩa, nĩ megũtuonia no akorwo na thĩna ũrĩa twĩtaga wa muscle spasms. Koguo ũguo nĩguo rĩu ithuĩ ta ndagĩtarĩ tũkoragwo tũkĩ differentiate, tũkagĩa rĩu na ĩrĩa ĩtagwo proper diagnosis ya thĩna ũyũ tũreta sciatica. Tutanathiĩ gũthondeka rĩ, mũndũ angĩamba kũmenyerera, tondũ prevention nĩ njega gũkĩra gũthondeka, mũndũ angĩamba atĩa kwĩmenyerera sciatic nerve ĩno rĩ, ndĩgekore na thĩna? Ndĩgekore ina thĩna. Now twambe tũcoke kũrĩ causes, tondũ causes nĩcio irĩtũtwara kũrĩ the prevention. Now causes cia irritation ya sciatic nerve rĩ, nĩ compression of the disc ĩgathiĩ ĩgakinyĩra iria tureta the sciatic nerve kana ĩrĩa twĩtaga the spinal cord. Producer witũ angĩtũcokeria mbica ĩrĩa rĩu ĩkuonanagia mathĩna ma mũgongo, the first picture ĩgũtũhete rĩ, nĩ ĩgũtuonia ũrĩa diski igĩaga na kĩndũ gĩtagwo degenerative conditions, tũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo disc herniation kana disc bulge. Exactly, mbica ĩyo rĩu nĩ yoka rĩu ĩrĩa ĩratuonania mũgongo ũcio wa kĩanda, mathĩna marĩa mogĩaga thĩinĩ wa mũnyiginyigi ũcio rĩu nĩgetha sciatic nerve ĩtuĩke ya kũgĩa thĩna. Now one of it nĩ ĩrĩa tũreta herniated disc kana a bulging disc. Nĩ disc yauma harĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrĩ, ĩgathunũka, ĩkauma nja, ĩgathiĩ harĩ ĩrĩa twĩtaga the spinal canal. Na spinal canal kana ũrĩa nĩguo mũberethi ũrĩa ũkoragwo ũkĩhĩtũkĩra iria tũreta the nerves, kana ĩno tũreta the sciatic nerve. Ya bulge out kana ya herniate out rĩ, nĩ ĩkũhihinya disc ĩrĩa. Now what causes all this? One nĩ mĩikarĩre itũ. Gĩthĩnji, ũngĩrora rĩa niĩ njikarĩte rĩ, njikarĩte in what we call an upright position. Andũ rĩrĩa maikarĩra itĩ ta ici rĩ, nĩ kũng'ara mang'araga haha, hagatigwo na gap wahana ta wakũnja mũgongo ũcio, koguo tũhĩndĩ tũkaumĩra na nja, tũkahihinya disc. That is one. Koguo nĩ sitting position. Koguo kũgirĩrĩria nĩ atĩa? Atĩ hĩndĩ ĩrĩa waikara thĩ, always sit at an upright position, an angle ya 90, toguo rĩu tũikarĩte. That is one. Number two, mĩkuĩre ya indo nditũ. Heanaga a very good example ya andũ arĩa twĩtaga kuua. Angĩthiĩ oe thimiti mũritũ rĩ, ta kiro 50 o rĩmwe rĩ, na ainama straight, ndanakũnja maru make rĩ, rĩrĩa rĩ uplift weight ĩyo rĩ, mũgongo ũrĩa ũthiaga ũkagũthana o rĩmwe, disk ĩkagũthwo, ĩka bulge, ũrĩa ũrona mbica ĩrĩa ĩronania. That is two. Number two kana number three, lack of exercises. O ũrĩa ũrekithia exercise mwĩrĩ waku rĩ, nyama ciaku iria twĩtaga the muscles nĩ kũgĩa igĩaga na kĩndũ gĩtagwo strength, ikagĩa na hinya. That is one. Na weka more exercise, namo mahĩndĩ nĩ kũgĩa magĩaga na hinya na makahota kwĩgucĩria nutrients. Nutrients cia mahĩndĩ nĩ ta kĩ? Calcium, vitamin D na other minerals. Mentionaga calcium tondũ nĩyo ya the major one. So mĩrĩre ya irio ĩna a lot of minerals ta calcium na a lot of vitamin D. Ũguo nĩguo rĩu twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩgirĩrĩria from the cause. Haya, rĩu rĩ, sciatic nerve rĩu yatuĩka sciatica, tondũ wanjĩra nĩ ta mũrimũ rĩ, Nĩ ta mũrimũ. kana nĩ condition ĩratũma mũndũ aigue ruo rĩ, ĩthondekagwo atĩa? Now harĩ treatment, auga nĩ first of all nĩ tũkwamba kũhũra mbica. So ndũgathiĩ thibitarĩ, okay, mathiĩ thibitarĩ to depend na level ya thibitarĩ ũrĩa ũrathiĩ. Okorwo nĩ ta iria tugaga dispensaries, no korwo itirĩ na kũhũra mbica, but from the explanation no thomi na ũgĩ wa ndagĩtarĩ waku rĩ, ithuĩ tũtauga kwĩ iria ndariri ironekana, ndagĩtarĩ waku nĩ ekũhoka kũ make a diagnosis. But now njugaga the proper diagnosis ya thĩna ũyũ tũreta wa sciatica nĩ kũhũra mbica. Mbica ĩrĩkũ? No ũhũre the normal X-ray, angĩkorwo gũtirĩ na iria tugaga CT scan and the MRI. But now the best with affordability nĩ ĩrĩa twĩtaga ya MRI. Nĩ ĩtũheaga mathĩna mau mothe wona marehetwo harĩa rĩ, mothe nĩ marutagwo nĩgetha tũmenye the right treatment. Any condition of sciatica rĩ, no nginya harĩkorwo na kĩndũ gĩtagwo physiotherapy, na gũkorwo akĩnyua ndawa cia kũnina ruo. Okay, so andũ aingĩ, andũ arĩa akũrũ rĩ, mekorwo mena thĩna wa magũrũ rĩ, be it hip arthritis kana nĩ gũkorwo mena thĩna wa sciatic rĩ, erwo athiĩ gwa physiotherapy, oyaga moko akaiga, "Niĩ ndigũcinwo." These days turauga physiotherapy ti gũcinwo. There are so many activities irekwo harĩ mũrwaru igakorwo igĩteithĩrĩria thĩna ũyũ wa sciatic. A very good example, angĩkorwo ena kũganda, ndũkũnyua ndawa nĩgetha ĩkorwo ĩgĩteithia kũganda. One of it nĩrĩa tugaga deep tissue massage, nĩgetha ĩ facilitate blood flow, ĩga create flexibility ya muscles iria, nyama iria ikarekania, nĩgetha thakame ĩka flow wega, nyama ĩyo ĩkarekania, kũganda gũgathira. That is one. Ĩ massage nĩ ĩteithagia? Nĩyo rĩu ndĩraria ũhoro wayo. Deep kana rĩo nĩ light? Tondũ ĩ thĩinĩ, ũngĩrora kĩrĩa rĩ, harĩa wanjĩra sciatic nerve rĩ, sciatic nerve rĩ, nĩ thĩinĩ mũno. Sciatic nerve ĩranaga along the bone, koguo ĩikũrũkanagia na ihĩndĩ. So depending na size yaku rĩ, na nona ĩrathiĩ ciero-inĩ, so ũngĩkorwo wĩna ciero nene rĩ, means wĩna muscles nene. So tũgĩka deep tissue, tũgĩka no nginya tũrĩhihinya kũrĩa thĩinĩ biũ, ti superficial massage, nĩ ĩrĩa deep tissue, nĩgetha ũgain access kũrĩ the deeper muscles. I also once time ngĩthomithia ngiuga muscles ikoragwo ithondeketwo in groups, ti kĩnyama kĩmwe kĩigĩtwo hamwe. Muscle, nyama ici cia magũrũ, cia the thighs kana ici cia kĩero, so no nginya ũrĩ access muscle group by muscle group nĩgetha kũganda gũkũ gũthire. Twauga massage again ĩra facilitate kĩndũ twĩtaga blood flow, thakame gũthiĩ thĩinĩ wa muscles citũ kana any part of the body tissue rĩ, ĩfacilitaga oxygen flow, thakame ĩkaingĩria oxygen na ĩgatwara nutrients kũrĩ sciatic nerve. Haya, kĩũria kĩngĩ. Nĩ mũndũ rĩ, wanjĩra no nginya ahũrwo mbica. Ahũrwo Wanjĩra mbica. Na ũkĩnjĩra mbica ĩrĩa ĩngĩhota gũkũmenyithia wega ta rĩu wee ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ nĩ MRI. MRI. Ultrasound na CT scan nĩ iteithagia? CT scan and MRI cikoragwo irĩ o ũndũ ta ũmwe. But now for the ultrasound, ĩyo ĩkoragwo tu ya kũrora the muscles. Ultrasound ndĩrĩgĩa na penetration to the bone. So ultrasound kaingĩ heo ĩtwĩtaga Doppler ultrasound. Mũrwaru ũyũ angĩũka na thĩna tũrauga wa pain thĩinĩ wa kũgũrũ gwake, na wa examine kũgũrũ kũu wone kwĩna wũimbo thĩinĩ wa mĩkiha ĩrĩa twĩtaga varicose veins rĩ, nĩ ũkũmũtwara ĩrĩa ĩtagwo Doppler ultrasound, ĩkorwo ĩgĩtũrorera mĩkiha ĩrĩa ĩratwara thakame thĩinĩ wa magũrũ maya rĩ, no ĩkorwo ĩna thĩna, tũka rule out thĩna twĩtaga wa deep venous thrombosis, gũkorwo ũkĩgĩa na clots thĩinĩ wa magũrũ. Good. Haya, reke nyambe ndathiĩ harĩa YouTube nĩho ngũkũrĩria ciũria, eh? Njĩtagwo Lea Njeri. Lea Njeri. Mimi na mama yangu, mimi ni mama Mwangi. Salimia daktari, alinitibia mama yangu na ninashukuru. Asante. Ũguo nĩguo yandĩkĩtwo. Haya, Teresia Muthoni nake akaiga atĩrĩrĩ, woi woi, I have L4 L5 aki since 2023, physiotherapy is not working. Ngĩcoka ngĩrorera kĩndũ gĩtagwo epidural injection kwa spine last December na ndĩraruta wĩra. Ndeithia ĩ, tondũ nĩnyanjĩtie kũmaka na niĩ ndirenda gũthĩnjwo. Good, kĩũria kĩega mũno. L4 L5, I'm very sure wĩrĩa werwo L4 L5 nĩ kĩndũ gĩtagwo disc bulge. Disc ĩkoragwo ĩrĩ gĩthiũrũrĩ. Alright, a good example nĩ rĩrĩa tũraruga cabaci, kadafu karĩa tũthondekaga rĩ, ũguo gakoragwo kahana rĩ, that's the same ũrĩa disc ĩkoragwo ĩhana. Kadafu kau ũngĩkahihinya rĩ, nĩ kaumĩraga. Tondũ kahihinya ũguo Twĩ hamwe. gakaimĩra gũkũ mĩena-inĩ. Gakaumĩra gũkũ mĩena-inĩ. You're So right. nĩ twacimwo nĩguo mũgongo witũ gatagatĩ ithe tikuo twĩkĩrĩ turauga kwĩna disc. So wahihinya rĩ, auga L4 L5, kadafu karĩa gakaumĩra. So ũguo nĩguo disc ĩbaljaga. Na no njĩre mwĩroreri na mwĩthikĩrĩria witũ, the moment maheo mbica ici cia MRI rĩ, nĩ magĩage na opportunity ya gũthoma what has been written, nĩkĩ kĩandĩkĩtwo harĩa, matigage tu kwĩrwo nĩ nerve yagĩire thĩna, yagĩire thĩna nakĩ. So ũyũ ũratwĩra L4 L5 disc nĩ ya bulgire kumĩra nja kana Ta ũrĩa gũtuonetie ĩkĩhanie. mbica-inĩ. Ĩ, ũrĩa ngũmuonetie harĩa mbica-inĩ. Ĩkahihinya our nerve, ĩgathiĩ rĩu kũrĩa kũgũrũ-inĩ, agakorwo ena thĩna. Auga nĩ aheirwo injection ĩtagwo epidural. Ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ ya kũ block the sciatic nerve ĩtige gũ coordinate information, ĩka block ruo, but at times the cindano ĩrĩa nĩ ĩthiraga kinya ruo rũrĩa rũgacoka. So nĩ akwenda tuone very good physiotherapy, na twĩna macini ĩrahota kũ revive the sciatic nerve ĩngĩkorwo ĩna thĩna ta ũcio. Thank you. Niga exactly, aiga nĩ kũ bulge. Nĩ Nĩ kũ- koguo exactly, nĩ aratarĩria. nĩ confirm. Haya, David Paco aranjĩra atĩrĩrĩ, Explain, please. Ask about left hip pain and not necessarily the bone. Left hip pain. Left. Na ti hĩndĩ. Na ti hĩndĩ. Yes. Ah, ũcio nĩ ara confuse kidogo, tondũ twaria ũhoro wa the hip, it's a joint ĩkoragwo ĩthondeketwo nĩ kĩhĩndĩ kĩrĩa twĩtaga gĩa pelvic bone, na harĩa ihĩndĩ rĩa kĩero rĩingĩrĩire rĩgatũthondekera kĩndũ gĩtagwo hip joint. Hip joint nĩ ĩturaga, na mũndũ angĩenda kũmenya, reke babanue haha TV-inĩ, Njoroge. Yes. Tondũ andũ aingĩ mokaga makauga atĩrĩ, "Ndagĩtarĩ, nĩ ndĩraturwo nĩ the hip joint." Akuonia rĩ, okaga agakũhuta, rora Njoroge haha, okaga agakũhutĩria haha. Haha tiho hip joint ĩkoragwo. Twekĩra thuruarĩ rĩ, harĩa mũkanda wa kĩanda ũthiagĩra rĩ, on the buttocks na thutha rĩ, hau nĩho tugaga anatomical position ya the hip joint. So I hope mwĩroreri witũ hau nĩho arauga. Haha Na nĩ ha thutha. njikarĩro? Hau njikarĩro, harĩa thuruarĩ ĩkĩragĩra. Nĩ Gĩkũyũ tũraria. Nĩ Gĩkũyũ, Hau ĩkĩragĩra, so hau nĩho the position ya the hip joint. Alright, hau rĩu nĩ hagĩaga na ruo. Two things can cause. One, sciatic nerve ĩno tũraria ũhoro wayo, tondũ ĩkĩrĩire exactly hau ũguo. Number two, no tũkorwo nĩ ĩrĩa twĩtaga hip arthritis. Wanaigua andũ, mũndũ nĩ arwarire hip arthritis, agĩthiĩ agĩkwĩra twĩtaga hip replacement. Arthritis nĩ kũrĩka kwa ihĩndĩ rĩu. That is two. Number two, nĩ tũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo hip necrosis, atĩ ihĩndĩ rĩu nĩ rĩanjirie kũbutha, nĩ tondũ thakame ĩrĩa ĩthiaga, mĩkiha ĩrĩa ĩthiaga thĩinĩ wa hip joint rĩ, maybe nĩ yathũkire, so there is no supply ya thakame, so there will be no supply of oxygen kana rĩera kana nutrients. Hip joint ĩkanjia kũbutha, ĩrĩa ĩtagwo hip necrosis. Haya, kiria ino very ici iretwo ventricle rĩ, veins rĩ, cia kũgũrũ rĩ, cirehagwo nĩkĩ icio ci mwena-inĩ waku wa mahĩndĩ? Ciĩtagwo varicose veins. Varicose veins. Nĩ njo icio ũroria. Mwena wa mahĩndĩ tũkoragwo tũkĩrora ĩrĩa twĩtaga musculoskeletal system. Na muscles nĩcio ikoragwo ikunĩkĩire blood vessels, nĩcio ikoragwo ikunĩkĩire iria twĩtaga nerves. So rĩrĩa twagĩa kĩndũ kĩretwo varicose veins, engorged blood vessels, na nĩ iria the veins, mwĩrĩ ndũkĩrĩ veins, I mean, mĩkiha maita merĩ, veins and the arteries. Veins nĩcio itwaraga, irutaga thakame na kĩanda towards the heart. Nacio arteries itwaraga thakame out of the heart towards the body parts. Now varicose veins rĩ, kana veins ciothe cia mwĩrĩ rĩ, nĩ ikoragwo na kĩndũ gĩtagwo valves. Valves itũmaga thakame ĩno ĩka gain pressure nĩgetha ĩhote gũcoka rũgongo against the gravity. Rĩrĩa twagĩa varicose veins rĩ, ĩkoragwo ĩkĩonania the deep veins nĩ ikoretwo, mĩkiha ĩrĩa ĩhingaga rĩ, kana valves iria ihingaga rĩ, nĩ insufficient kana nĩ yatuĩkire loose. Tũkagĩa na sluggish kana stagnation ya thakame. Thakame ĩkaremwo nĩ kwambata. Thakame ĩyo ĩkaremwo nĩ kwambata, ĩga clot. That is very Na ĩyo rĩu nĩ gũthondekwo nĩ ndagĩtarĩ ũngĩ rĩu tiwe? Na nĩ ĩthondekagwo nĩ ndagĩtarĩ ũngĩ. Yes. Tondũ we wa mahĩndĩ. Ithuĩ tũrĩ mwena ũyũ wa mahĩndĩ. Kĩa mũico, can I get doctor's number, please? This pain is unbearable. Unbearable. Wĩihe namba yaku ya thimũ, tondũ nona andũ aya matũragia ciũria rĩ, he mũndũ anjũragia nĩkĩ gĩtũmaga mũrege kũheana namba ya ndagĩtarĩ. Ngĩmwĩra hihi twĩkaga nĩ ta kĩrĩa, tondũ ndagĩtarĩ matiĩtĩkĩtie gũtangatha. Nĩ ngwĩtĩkĩria ũhe namba yaku. Namba ĩrĩa mũndũ agĩkuona nayo nĩ ĩrĩkũ? Ah, namba ĩrĩa mũndũ angĩnyona nayo, 0721 902 613. Ndĩmĩcokere rĩngĩ. Yes. 0721 902 613, na nĩ Haya. ndĩ clinic Nairobi na Thika. Haya, igwe. That doctor is well trained, she knows her stuff very well. Ndĩrakũgeithia ndĩ kũrĩtwo Tampa, Florida. Tampa, oh, Florida. Florida. Aha. Haya, ya mũico, tondũ mathaa maitũ nĩ mathira. Can the disc rupture? Disc ĩno watwĩra rĩ, no ĩrupture? Ah, good. Kĩũria And kĩrĩa how can it be tũgũ-summarize treated? nakĩo. Summarize nakĩo na ndagĩka nini mũno. Ah, tugire disk itũ rĩ, ĩkoragwo ĩ like a gel, koguo thĩinĩ nĩ Ti ĩkoragwo kĩndũ na kĩũmũ. maĩ, ti kĩndũ Nĩ kĩndũ kĩũmũ. kĩrahomboya. It's something spongy. In fact, ona harĩa ndagĩtarĩ arĩa matũhũragĩra mbica ĩrĩa twĩtaga radiologist rĩ, makwĩraga spondylitis, tondũ nĩ sponge like, meaning thĩinĩ nĩ ĩkoragwo na maĩ. So nĩ tũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo disc rupture, nĩ ĩtarũkaga ĩgaita maĩ marĩa. So harĩa mbica-inĩ tũkaripotwo kĩndũ gĩtagwo disc desiccation, meaning nĩ yaita maĩ marĩa me thĩiniĩ, ĩyoma. Heanaga example ya shock ya ngari. Shock ya ngari nĩ itaga, ĩgaita wũira ũrĩa wa thĩiniĩ. You're right. Ũguo noguo na disc nayo ĩitaga maĩ marĩa. So yaita rĩ, what will happen? Mahĩndĩ makahutania, tũkagĩa na degenerative conditions, ĩkarehe arthritis ya the spine, na nĩ tũgũturwo nĩ mũgongo makĩria, na nĩ rĩrĩa kwagĩa heho ta rĩu ũguo ũrona kũrĩ ũguo. Ĩngĩ rupture no ĩthondekwo kana no ĩcokio kana rĩu gũtũra ũtarĩ? Ya rupture nĩ ĩthiraga completely. Koguo nĩ ũiguaga andũ nĩ mathiĩ ekwo surgery ya mũgongo, tũgeka kĩndũ gĩtagwo laminectomy, tũkeheria the old one ĩrĩa ĩrapchĩte, rĩu agekĩrwo new discs Thank you mũno. thĩiniĩ. Mathaa maitũ nĩ mathira, ndagĩtarĩ. Asante. Na wĩtĩkĩre njikarage ngĩgwĩtaga, tondũ niĩ ndĩroraga ũrĩa ũratarĩria na nganyita na maitũ akanyita, na maitũ angĩnyita na niĩ nyite rĩ, nĩ twathoma. Nĩ twamateithia. Thank you mũno. Tuma na ndagĩtarĩ Ann Kamunge, tũkwaragĩrĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa nerve ĩyo ĩtagwo sciatic nerve. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no tũgoka na tũcokie ciũria iria ciothe ũgũkorwo ũtũmĩte, tondũ ndinahota gũcokia ciũria ciothe iria mũgũtũmĩte gũ thĩinĩ wa studio. Handũ-inĩ ha my colleague Kamau wa Kang'ethe, ngũkwendera mũthenya mwega. Kĩrĩa kĩracokereria nĩ tabarĩra ino rũcinĩ. Tindia wega.